gitumikia John kwenda gukua tondu aramenya gutire no ndugi gutire no tamaka kone rete ni ohani Ngai akiraririe atome muraika mwire John ni ugatuika ndungata nene ukareha gwitũ nĩ ndungata cia Ngai na gũkũria tonga wa ndũrĩrĩ. Come on, utaneciria kwĩyũraga, utaneciria maũndũ maritũ abotige. Oh my God. Ngai tutaneũraga ciana citũ utanakinya kwĩmena ribasaya wĩkatia Rabi utanakinya hau na mũthenya na Ngai eno ndũngĩ. Hallelujah. Eno ndũngĩ ciana cia Ngai uima eno ndũngĩ thĩinĩ witũ. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tudhamini, tukupatie dhamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Mwana ndikenya osho nikwenda gukwira atiriri ona mai mathiriete ona mbeca ciathira bengi ona wateo ona kwarituha tutingiumĩrĩria kuona ũgĩkua twarona ũtũigua kĩrĩro gĩaku ture tũragĩrĩra gocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maratũbundithia ũhoro wa Hagai na mũrũ wa Isiraeli. Nikwenda njarĩrie mũndũ ndĩmwĩre ihinda rĩu rĩtikaga mũtũrĩre-inĩ atĩ gũtikaga mũndũ ũnyotete na mũndũ ũninĩirwo kĩndũ arabatara. Hallelujah. So aikarĩte o hau akĩambĩrĩria kũrĩra na rĩrĩ Ngai nĩaiguire kamwana kau gakĩrĩra. Thikĩrĩria, nĩngwenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte social media ĩna mwaki mũingĩ mũno. Nĩtũranyitana ona family kwĩna mĩaki mĩingĩ mũno ũrarigwo ũkwĩra ũ ũkwarĩria ũmwĩra maĩ nĩmathirire ũkwĩra ũ nĩũrahingĩrwo nyũmba ũkwĩra ũ mbeca nĩcirairwo ũkwĩra ũ mũciĩ nĩũrathũkire. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ o ũrĩa mathiaga kĩmwana kĩ handũ gĩkĩambia kũrĩra na hinya gĩkĩambia kuuga woi mamie nĩngũkua nĩ kũnyota. Hallelujah. Koguo John nĩaratwĩrire no ngiri magana merĩ ma mĩteke na ngiri magana matatũ nĩtũkĩrekirie ũndũ nĩtũragĩrĩra gocwo. Hallelujah. Gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna Mahagai. Brando wĩ Hagai wakwa na ningĩ Ishumaeli. No thĩna ũrokĩra atĩrĩrĩ ndakaya ndĩrenda maĩ-rĩ tũgwĩka atĩa tondũ itanahoya maĩ wĩrie Kĩnyanya tene. Ũraima haha na ngĩmona na igũrũ nĩ Macerebu maima haha magagĩkenya gocwo. John nĩekũndangĩrahotire kuga tondũ akoretwo akĩra nyina na mũndũ ndũngĩtĩkia mũndũ ndarĩ mbia akĩira nyina akarekia. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ ũkĩretĩkirie nĩkĩo mwana ũyũ aragire kwĩyaria. Amen. Na imagine mũndũ aimĩte gwa Ibrahimu acokiga ndarĩ maĩ. Ndĩrenda mũndũ mũnyitu kĩroho no ũcio kiuga mũndũ umĩte gwa Ibrahimu-rĩ gĩtonga kĩnene akiuga atĩ ndarĩ maĩ. Mũndũ wĩna ngari-rĩ teyo wĩnayo-rĩ akiuga atĩ nginya na mbeca cia maguta. Hallelujah. Mũndũ ta Brando nĩũtheretio ũũ-rĩ angĩtwĩra atĩa nyũmba yake nĩrahingwo. Ũguo nĩguo andũ mahana tũkaga kwĩyaria ona tũbatarĩte maĩ.
Karoni ni atĩ kafike kwe. Kathi gekwe. Oi my father. Rocio ngĩmwĩra niĩ nĩngũgũtwĩkĩra mwega. Mwĩra nĩ nĩngũtwĩkagĩra mwega. Wahoya mani ndĩrekũheaga. Agũkorwo kuuga Ngai ndeithia. Ngai ndeithia. Heanaga maĩ. Itekũraga mũndũ ũcio no. Hallelujah. Nĩ ũraimagine mũndũ ta niĩ Pastor Ben wena igweta wena retwa okĩte online gaikara thĩ akoya ndahoya mũhothere ti kwega ndakũra atĩrĩrĩ tũtanarĩkia live illumination 100+ kana 300+ na cia nyingĩ gũkĩra gũteithio tondũ mũndũ hĩndĩ anotete nĩ maĩ kĩndũ no gĩkorwo gĩkĩingĩ ndũkakuonia ũhoro wa ngwatanĩro ya mũndũ na mũciari wake nĩ tondũ tũgatiga aciari tũmena ruo tũgaciga ciana tũgatiga arata mena ruo tondũ tũtingĩrĩ gũkũ na rokonera ũtingie kuoma na rokonera ũtingie kuo Ngai tũheane mbeca citũ tũheane indo citũ ma na ũtingie kuo tunaga tũngĩna gũkũnja tũngĩna gũkũnja tũkĩnyua cai na tũkĩũranagia rũmana ihiga rĩu amina amen na tũnagĩthira wacwo kĩrĩkĩ nĩ gũtwekarangũ thoma hau hangĩ ndungata ya Ngai nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagai amina uma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ Hagai nĩkĩ kĩragũthĩnia tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku kĩa mwana rĩu Biblia Gĩkũyũ gĩa tene atĩ Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩake gĩa kamwana Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩake tondũ kĩone kĩhe kĩa mĩaka hau ũguo kĩa mĩaka 7 ona nĩ Ngai agocwo rĩu ndoka kwĩra mamu wa John Yepo ũhoro nĩ ũrathirire maũndũ nĩ mathiru rĩu no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩaiguĩte kuma ũmũthĩ kĩrĩro kĩa John Yepo kĩrĩa arabatara kũigua nyina atĩ hena ũndũ ũrekĩka ngoro-inĩ yake ndoka kwĩhana mwĩhoko nĩ tondũ maĩ no mathire ona gĩthimo no kĩage gũtuthũka no Ngai nĩaragia nĩ tondũ wa mwana nĩngwenda njarĩrie mũndũ wĩna kĩndũ thĩinĩ wake tondũ wakire thĩinĩ waku Platoni Ngai ndakareka Ngai ndakareka ndakagũkũma roho wothe wa premature death roho wothe wa kwĩyũraga roho wothe wa kwĩmena roho wothe wa gũthinĩkanio roho wothe wa social media nĩtwaũkania in the mighty name of Jesus hallelujah tathikĩrĩria haha maandĩko matheru ma Ngai ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ riugaga atĩ Hagai agĩtindĩkĩrĩria mwana wake handũ kĩhinga-inĩ agĩikara handũ mita 100 nĩguo one mwana wake kana nĩegũkua na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ o ũrĩa mathiaga nĩguo mwana akiragĩrĩria kũrĩra haleluya no mũraika wa Ngai akiuma igũrũ akĩringaringa Hagai akĩmwĩra Hagai nĩkĩ kĩrakũrĩria akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ woe kĩhĩ kĩu ũgĩtire ũcoke ũkĩhe maĩ nĩ tondũ nĩnjiguĩte kĩrĩro gĩake kwĩra ũhoti-inĩ wa Jesũ Kristo Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku gũtirĩ mũndũ ũgakua gũtirĩ mũndũ ũgũthira mĩaka yake ĩtakinyĩte 70 Ngai witũ wakinya nĩ kũhoya maĩ ũtungatĩ nafasi tũkwĩra ũ atĩ mwana nĩ mũnyotu tũkwĩra ũ atĩ kĩro kĩrĩa wĩnakĩo ndũgakwarĩria kinya andũ mena iheo kĩu nĩ kĩa mwana ithuĩ twĩna iheo ũtungatĩri wa kuonana Josephine mwana ũcio wĩnake kanitha ũcio wĩnaguo ũcio nĩwe mwana hakinya nĩ haha ndungata ya Ngai mamu wa John nĩ ũraremirwo na ũkĩretire na ciana ciaku nĩ mũkĩrahotirie ũndũ no tũgũtinda hanĩka tũkwĩra Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa cianĩte akũrũ wa John gũtirĩ mũndũ ũgeka gĩko ta kĩu nĩ twakirie ũthamaki ũcio nĩ tondũ Hagai nĩ mũtumia angĩatengereire Hagai gũtirĩ mũndũ angĩerire na angĩacokire kwa Iburahĩmu nĩ tondũ nĩerirwo ũgacoka gũkũ ũkũra andũ ũkũraga
na kuri andũ aitũ amwe aitũ tũtingĩcoka harĩa twarĩ no nĩ tũrabatara andũ mekũgerio nĩ Ngai megwo ciana citũ nĩ cirabatara hena gĩthima tũreka nĩ tũreka haleluya mũtigakũre tumĩtio na thuti na gũthera harĩ kĩrĩro twĩna kĩro harĩ kĩrĩro twĩna kĩro andũ iwel ndigakonimekania hema ĩrenda mwaki nĩguo amen hema ĩtũreta hema ĩtũreta na twahoya Ngai Jose na imaiki tunatunyoka amen tunahoya Ngai atĩrĩria Ngai aigure kĩrĩro gĩaku gĩkĩru agatũma mũraika akĩra Hana ũkĩra thiĩ ũtire kĩhĩ kĩu no megirie maithori kĩrĩkĩrĩria warwenũka mwari ka mũico tũthiĩ gũkũ ũngĩ ũkĩra ũthiĩ ũkoe ũkanyitĩrĩrie na guoko amu nĩngathondeka rũrĩrĩ rũnene rũcio ũtanamba kwenda gũkua we wĩ rũrĩrĩ mwĩra kuma ũmũthĩ ũmenye wĩ rũrĩrĩ akua niĩ ndĩ rũrĩrĩ rĩu ndikwĩrirĩria gũkua aigua ũrĩa ũrathinĩkanio handũ arĩ na ũndũ ũngĩ aigĩirwo kamona arĩ na ũndũ ũngĩ aigĩirwo ũndũ atamenyaga wina ndamenyaga ona Ismaili ndamenyaga atĩ we nĩ rũrĩrĩ itaifa kubwa kuna watu hawajui bado ni nyota kuna watu hawajui bado ni matajiri haleluya kuna ndo makoe kuna ndo makoe na nikio nina aigĩte mwana ũcio reke akue haleluya Bwana asifiwe nikio aigĩte nĩkendĩrorere mwana wakwa haraihu agĩkua mationaga gũtũra ta imagine ui mani ndathũra mũthenya ũrĩa ũgakĩa atĩ tũthiĩ tũthikie njata atekũmenya hena ũndũ ũngĩ haleluya gĩtũmi kĩa John kwenda gũkua tondũ aramenya ta gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no tamaka korwo nĩaretĩria ohani Ngai nĩakĩraririe atũme mũraika amwĩre John nĩ ũgatuĩka ndungata nene ũkareha gĩgũitwo nĩ ndungata cia Ngai na ũrĩa ũtonga wa ndũrĩrĩ come on ũtaneciria kwĩyũraga ũtaneciria maũndũ maritũ abotige Nathaitha Ngai tũtanehũraga ciana citũ ũtanekinya kwĩmena gwĩka atĩa Rabi ũtanekinya hau na mũthenya na Ngai hena ũndũ ũngĩ haleluya hena ũndũ ũngĩ ciana cia Ngai mũima hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ witũ ũtanaiga nĩ ũkwenda kwĩyũraga ngĩraiga atĩrĩrĩ aigua kĩrĩro kĩa mwana Ismaili agĩtũma mũraika oka akĩra Hagai tiga kũrĩra mũrũguarĩ nĩ agatuĩka mũtongoria mũrũguarĩ nĩ mũthamaki mũrũguarĩ nĩ gĩtonga mũrũguarĩ ena maguta thĩinĩ wake Jehova nĩ ndakũhoya woi gũtikanakinye hĩndĩ ta imagine rũrĩrĩ rwa Ismaili nĩ rũtongu mũno rorai makambuni marĩa mena andũ acio rorai maũndũ marĩa mena andũ acio cũthĩrĩria wone na ũmũthĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ kuma thaa ici igĩra guoko gwaku haha we ũranjigua ti andũ othe mangĩnjigua uga niĩ kuma thaa ici roho wa kwenda kwĩyũra roho wa kwĩmena ndũkaingĩra thĩinĩ wakwa tondũ nĩndamenya hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ wakwa hena ũndũ ũngĩ gĩthima gĩtingĩatuthũrirwo koguo mũmenye nĩ rũrĩ rũnene kũingatwo gwa Ibrahimu ti ũhoro ona gũikara werũ-inĩ ti ũhoro ta ũrĩa ũkarĩkia nĩguo wa bata mũno ũrĩa ũkarĩkia nĩguo wa bata mũno haleluya naguo roho wothe ũtonyaga andũ roho wa Sara no gũthimĩra ũguo akaiga wĩingatwo na mwana waku gathĩnĩke roho
ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũcoke ũthiĩ ndagĩka nawe weregia Nĩ matome. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe mfululizo. Kahofu mtokane na leo. Amen. Malaika wa Ngai yoka kina Hagai. Kumatha ici. Thiĩ woe kĩhĩ. Gĩtire. Ũcoke ũthima gĩthima-inĩ kĩrĩa. Kĩrĩa nĩ Ngai wenja. Nĩguo ũnengere kĩhĩ. No menya atĩrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rũrore na rũrathime ũhoti-inĩ wa Jesũ Kristo. Ngai wakorwo mũririkana. Ngai ũtũma ũmenye kuma ũmũthĩ atĩ nĩ mũndũ wa bata. Nahoya Ngai wako amenye hena ũndũ ũngĩ. Ndanakwĩita. Ndanakunyua ndawa. Oh my. In Jesus' name. Amen. Oh my goodness. Hey! Hallelujah. Nĩngore Mwathani nĩrogocwo. Thiĩ ũcokanĩrie rũhĩ rwaku wega. Ũrĩa mũtungatĩri Pastor Ben rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kiugo.